Thiko ya keri ya mugomo wa arutani a KUPPET, muigana wa aruto a secondary aria monekete magicoka thukuru tauni-ini ya Nyeri ni munini. Aciari aria twaraniirie nao makiuga mari na guoya wa gucokia ciana thukuru amu ciaya kwĩingĩrania na mĩtugo ĩtarĩ mĩrũngĩrĩru na makĩria rĩrĩ gũtarĩ na arutani a kũmatara. Wakwa ndingĩtĩkĩra kũmũcokia cukuru tondu riu kũ cukuru gũtirĩ ũndũ marathi gwĩka na riu kũmũcokia cukuru rĩ nĩ agũthi kũnyitana na ngurubu ĩngĩ mwarimu atarĩ ho na nĩ magũkorwo mena mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Laikipia ya irathĩro, thukuru imwe iria ciĩkwĩrĩgĩrĩrwo kũhingũrwo cionekete itarĩ na aruto, nao arutani makĩthiũrũrũka thukuru-inĩ ici gũtigĩrĩra gũtirĩ ũmwe wao wa makunyanĩra. Tũrĩ haha kuhakikisha ati mugomo ũyũ witũ ũrĩ na compliance ya 100%. Na mathukuru maria tuthiite toguo katibu auga gũtirĩ mwarimu ona ũmwe ũrĩ kuo. Njĩre arimũ aya meterere nginya rĩrĩa mugomo witũ ũgathira, thirikari ikare thĩ na ciama citũ marĩrĩrie ũhoro wa mbeca citũ cia CBA, marĩrĩrie ũhoro wa kwandĩka arimũ a JSS, marĩrĩrie ũhoro wa promotion, arimũ arĩa itũ matũraga matarĩ mona promotion, na medical card itũ ĩtuĩke ya kwarĩrĩrio nigetha arimũ itũ matige gũthĩnĩka. Nakuo kaunti-inĩ ya Kisii, mbere ya arutani marũrũnganĩte tauni-inĩ ĩyo monekete makĩingĩra thukuru iria gwĩkũagĩrwo mathomo nĩ marathiĩ na mbere marĩ na itanya rĩa kũrutũrũra arutani arĩa marathomithia. Ĩndĩ thukuru ingĩ ũrangĩri ũkũgacĩrithĩtio nĩ maobitha ma borithi ũgũtigĩrĩra arutani arĩa mekũrũrũnganaga matinaingĩra. Aciari magĩtarĩria kĩgirĩko kĩao morĩte thirikari kwaranĩria na arutani aya nĩguo kwethera thĩna ũyũ kĩbonia. Tunaogofea hata kama sisi wasasi kama watoto watafika shule wasikutane na walimu warudi. Tunaomba kwamba kama itawezekana serikali iweze kukua na kikao na walimu waweze kuzungumza wakaelewana ili masomo yaweze kurudi na watoto wetu waweze kufaidi. Maya makĩthiaga na mbere, igoti nĩ rĩrũgamĩtie mugomo wa arutani a secondary rungu rwa KUPPET o nginya rĩrĩa cira ũrĩa ũbandĩtwo nĩ TSC ũkathikĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.